Nĩ marũa marĩa marehete wari mwari makĩrĩkana mandĩkĩtwo nĩ minista ũmwe ũrĩa warĩ mũcemanio-inĩ wa gũbanga njama ya kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũndũ ũrĩa honge cia ũtuĩria itoire na ũhũthũ na ikĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũthuthuria kĩhumo kĩa marũa macio ũndũ ũmwe na njama ĩyo. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Itumbi agĩikio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa ũtuĩria DCI kũrĩa ahũngirwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matatũ. Kũringana na wakiri wake, Itumbi ekũhũngagwo ciĩgiĩ kĩhumo kĩa marũa ma kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa erekũĩrwo gũkorwo ahutanĩtie naguo. Whereas the charges are not clear yet, but the question which is very central to the investigation is alleged fake publications on the plot to assassinate His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya that is said to have been published, and that is an information that is in public domain. Igeria rĩao rĩa kũhoya rekererio na bodi rĩa ringa ihiga kũrĩa ekũrara ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga eteire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. He will be taken to Muthaiga police station. They have refused to grant him bail or bond pending tomorrow's appearance. Guikio ngono kwa Itumbi gũkĩte thikũ nini tu thutha wa minista atatũ Peter Munya, Joe Mucheru na Cecily Kariuki kwaga kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ makiuga gũtirĩ mũndũ wandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ ũhoro ũcio. Thutha wa mathaa matatũ akĩhũngwo mahũri ma ciĩgiĩ kĩhumo kĩa marũa ma kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, Itumbi ekũrara thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Muthaiga akĩrĩgwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ wabici-inĩ cia ũthuthuria DCI njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.